Hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Sabasaba gĩkundi kĩa arũrũngani makĩhũthĩra wabici ici cia CDF gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga gatagatĩ nĩmetharire na computers na gũcoka kũmĩmundia mwaki, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie mĩhang'o ya ũtungata wabici-inĩ ĩno kũrũgama kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Agĩtongoria kamĩtĩ ya ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno mũmbunge wa Kirinyaga gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ oigĩte gĩko gĩkĩ nĩ gĩacũngĩrĩirie hathara ya ciringi mirioni 100, ĩndĩ rĩu nĩmahotete gũthondeka wabici ici werũ nĩguo ũtungata ũcokerere kũrĩ mũingĩ. Arĩa manyitĩtwo na maũndũ nĩ ũndũ maumbũrire maũndũ marĩa maumbũrire na ndikwenda kũmaragania aba. Ithuĩ twĩna mwene kũigĩrĩra nguru igũrũ rĩa metha, tũtirĩ na bata na mũigĩrĩri nguru nĩ ũndũ andũ acio nĩ gũtũma matũmĩtwo na ndamera gĩciaca twekĩra twaraba tũkũmatindĩka tũkũmatwara o tũrĩa tũramatwarire kũrĩa gũgwĩtwo mbere kwa wa Mũthende. Gĩtarĩ oigĩte nĩ ndeto ya gĩconogo kuona ateti makĩhũthĩra mbeũ njĩthĩ gũthũkangia indo cia mũingĩ nĩguo kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti. Ritana o ta rĩrĩ rĩgĩikio nĩ mũnini wa County Commissioner Josephine Mwengi. Oma oma mũcinĩte wabici ĩno, mbeca iria igatũmĩrwo kũthondeka no mbeca cianyu iria ingĩka kaũndũ kangĩ. Ingĩvoya andũ aitũ ona twagĩa na ngarari tũtigekage maũndũ ma destruction, kũvunjavunja maũndũ nĩ ũndũ indo ici no citũ. Ĩno ti private property, ĩno nĩ property yakirwo arĩa makire makiuma na ithuĩ tũhĩtũkĩre vo tũcoke tũtigĩre arĩa angĩ. Ũyũ ti mũciĩ wa mũndũ, nĩ wabici ya wananchi, koguo ndingĩenda tũtigakorwo tũgĩka maũndũ ta maya in future. Vijana wetu ningependa kuwasihi wasitumike vibaya. Hii mali kwa hapa Kirinyaga Central ni yao, ni ya wazazi wao, waichunge na wailinde na watii sheria na watoke wafanye kibarua. Kazi ziko, watu wasichague. Hajini Hakameme TV, Jitagwo Maina, Kehumo.